maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtamburũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Niko sawa. Liga! Gĩkundi kĩa Nyanake gũthararia igongona rĩa kanitha-inĩ wa PCA ya Mwiki na rĩrĩa gwĩkinyĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, akiuga President William Ruto nĩwe ũgũbangĩte njama ĩno. Stima ilipotea huku jana. Sasa ni kama alikuwa ameacha kando, ameacha kwa nyumba, ameenda. Ciana ithatũ cia nyina ũmwe na iria nĩ cia ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 4 na mĩaka 2 gũkua thutha wa nyũmba yao kũmunda mwaki itũũra-inĩ rĩa Gaciĩ, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tukarifa watu 3 tulitain, tukaadmit 6 na walionusurika ni watu 7. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara-inĩ ya Kerisho gũthiĩ Kaplong, kaunti-inĩ ya Bomet kuongerereka na gũkinyĩra andũ 15 thutha wa andũ angĩ gũkua makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ. Icera rĩa William Ruto thĩinĩ wa Kĩrĩma kũgeria kuona kana politically no ahote kũgĩa na magũrũ rĩngĩ. Na ataramu na athathauria maũndũ ma gĩũteti kuga President William Ruto arĩ na kĩbarũa kĩnene gũcokia mũingĩ wa Kĩrĩma mwena wake ona thengia wake kwamũkĩrwo wega hĩndĩ icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Orĩngĩ mwĩroreri mwendenga kũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni. Na tukĩambĩrĩria nĩ atĩ arangĩri a ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua macũngĩrĩirwo kũrathũkia marĩthathi rĩera-inĩ nĩguo kũharagania Nyanake iria igũtharĩkĩire kanitha wa PCA wa Mwiki mwena wa Kasarani hĩndĩ igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ Rigathi. Agĩkũmithia gĩko gĩkĩ, Rigathi nĩ akuruhanirie President William Ruto na mũbango wa gũtuthũra ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũthararia thayũ wa bũrũri nĩguo akagĩa na mweke wa gũcerithĩria gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa Rigathi augĩte kana ehĩtĩte ndegwĩtĩkĩrio hanĩke na njĩra yawe mwenyewe gwĩtĩkĩra gũkuruhanio thĩinĩ wa ngahĩha ici. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Etĩkia kanitha-inĩ wa PCA Mwiki mwena wa Kasarani mekinyirie igongona rĩa kiumia ta mũtugo magĩtanya gũthoma ta thikũ iria ingĩ. No mũgarũ na matanya mao mothe macokio gĩthagathago kĩa ngũĩ iria ituthũrirwo nĩ Nyanake iria ikwendaga gũthararia igongona rĩrĩ mbere ya gwĩkinyia kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Maabitha ũrangĩri a Gachagua nĩo mang'ethanĩire na gĩkundi kĩa Nyanake ici thutha wa maabitha borithi kwaga gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ, kũrĩa mathing'ĩrĩirio kũrathũkia mĩcinga nĩguo kũharagania Nyanake ici. Macũngĩrĩrio ma ngũĩ ici mauma gũthũkangio kwa imwe cia ngari iria ciuma mũthabara-inĩ ũyũ wa Gachagua ũrĩa wĩkinyirie kanitha-inĩ ũyũ kũrũmĩrĩra gũcokereria gwa thayũ na kũhamũrithio kwa Nyanake ici iria kuruhanirie na gũkorwo igũtũmĩtwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. Ikiwa ulihusika wewe na gavana Sakaja, nataka nitangaze katika jina la Yesu, uongozi wenu Mungu amesema mene tekeli. Kwa sababu huwezi kufanya hayo katika kanisa ambako tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Magĩkũmithia tharĩkĩra ĩno Gachagua na aruna ake morotire mũtongoria wa bũrũri William Ruto na gũkorwo athanĩte igongona rĩrĩ rĩtharario. Makiuga ona itua rĩa gwatha maabitha borithi kwaga gwĩkinyia kũiga ũgitĩri rĩheanirwo kũhĩtũkĩra wabici ya mũnini wa mũnene wa borithi. Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe leo ndio umepatia vijana pesa kupitia Sakaja na ukaambia DIG I withdraw security, na nia yao haikuwa kuharibu madhabahu. Walikuwa wametuma paka tuko na watu ambao wako na bunduki, walikuwa wametumwa waje paka hapa wamtoe Rigathi Gachagua akiwa madhabahu, ati wambebe juu na juu. We are aware the Deputy Inspector General waliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious
that they have a constitutional obligation to protect life and property. Eno yatuikite tharikira ya ica ikuhi kugumira igongona ria Gachagua kurumirira ingi iri ikoretwo ikigumira magongona make kundu gutiganite. Umuthi Gachagua gikuruhania mutongoria wa bururi na njama ya kwenda kumugera ngero no yahita kwaga kwenyenyo. And I want to tell you, Rais, tafadhali, vile maneno yanaendelea hii Kenya, even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than it's already complicated. And we have enough soldiers to carry on with this struggle. You know? Mimi nakuomba Rais, kumbuka mahali ulitoka na huyu Rigathi Gachagua. Watu uko sana, watu tofautiana kimawazo, lakini usiwe na hiyo roho ya kutaka kumaliza mwenzako mpaka kaburini. Iguru ria Gachagua thingatire arunake kwa gwikuruhania na ngui ta ici cia kung'ithanira na aria makoretwo magitumwo ni mwena wa thirikari. Akiuga mubango wa president ni gututhura ngui na guthararia thayu wa bururi niguo akagia na mweke wa gutiriria githurano kinene giukite undu uria mategwitikiria. I will not agree to be drawn into responding to violence because I can see that is what they are trying to do. Wanataka kutuchokoza so that we can fight back, so that this country can burn, and then they can have an opportunity to postpone the elections. Tunakuonea idini wewe tumekusoma. Tharikira ya umuthi igongona-ini riria rigwikinyitio ni uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ti ya mbere kuhanika kuma riria hagurirwo kuma wabici-ini. Kuona ikoretwo ikihanika kundu gutiganite hindi ya magongona maria akoretwo agikinyia guothe bururi-ini. Umuthi akiorota president William Ruto na thirikari yake na gukorwo mari thutha wa tharikira ici. Harini ha Kameme TV kuma Mweki Kasarani, Jitagwo Mwaura Wagunya. Mutongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩ akomithitie ciĩko cia mũingĩ kugĩrĩria atongoria mũthenya ũmwe tu thutha wake gũkorwo gũkiugĩrĩrio hamwe na atongoria angĩ icera-inĩ rĩa president gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Ichung'wa augĩte gĩko gĩkĩ nĩ gĩa gũconorithia na nĩ kĩeha kuona atongoria arĩa angĩ makĩhũthĩra mũingĩ kũnyararithia atongoria arunao. Ihinda-inĩ rĩu atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley arĩa manyitaga president William Ruto mbaru nĩ matũgĩrĩtie mũingĩ wa gĩcigo gĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa kũhĩmbĩria icera rĩa president rĩa thikũ ithano rĩrĩa rĩrathirire mũthenya wa ira. Thutha wa kugĩrĩrio nĩ mũingĩ kaunti-inĩ cia Kiambu na Nyandarua hĩndĩ ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩ akomithĩtie arĩa marabangĩte maugĩrĩrio hamwe na atongoria angĩ. Na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkũũrĩrio guoya. Akiaria kanitha-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu, Ichung'wa augĩte nĩ kĩeha kuona mũingĩ ũkĩhũthĩrwo kũnyararithia atongoria arĩa angĩ, rĩu akĩenda atongoria maheana gĩtĩo na thengia ya mĩrũgamo yao ya gĩũteti. This is a very solemn occasion ya mũtungatĩri ndegwa. Rĩu tũngĩona mĩtugo ta ĩrĩa mũronire gĩthũngũria atĩ wa mũratha tondũ nĩokire haha kana Kimani Ichung'wa nĩokire haha andũ marehwo akũmugĩrĩria twathũkĩria ndegwa igongona rĩrĩ, which is very sad. Oho nĩonanĩtie kũnyita mbaru mũkana wa mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson El Sapit wa kũgiria ateti kũheagwo mweke wa kwarĩria mũingĩ kanitha-inĩ cia Anglican gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga hatirĩ bata atongoria maheagwo mweke wa kũgayũkania mũingĩ wa bũrũri. Na tũtingĩenda kanitha witũ wĩingĩre magerio-inĩ ma maũndũ ta marĩa ndona Nairobi ũmũthĩ. Ati andũ marathiĩ ku disrupt service ya kanitha, it is very sad nĩ ũndũ wa siasa, and we should never do that. Siasa itigatũme tũmenane, siasa itigatũme tũthũkie kanitha. Na niĩ kĩo ndĩrasapotire rĩrĩa Sapit araugire rĩngĩ tuoka kanitha nĩ tũke mũndũ athome acoke akate ainũke kana tiguo, na twaria tũkabacĩrĩra ũrĩa tũrauga rĩrĩa twĩ kĩgongona Okaini kau atongoria manyitaga mbaru president gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩ matũgĩrĩtie mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria kwa wĩingĩ kwamũkĩra mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩu. Mimi nataka tu kusema shukrani sana
kwa watu wa Mount Kenya region ambayo walimkaribisha rais kwa shangwe, nderemo na vigelegele. Na hawakumkaribisha rais kwa sababu ya sura yake, hawakukaribisha rais kwa sababu ya mavazi. Walikaribisha rais kwa sababu ya mipango mzuri ambaye serikali yake imeweka imara, program ya housing, program ya SHA, maneno ya kusupport, maneno ya markets. Nilipokuwa Kirinyaga nikaona vile watu walijitokeza kwa wingi. Central yote wanapenda president. Sasa wale vijana watu wengine wenye wako na roho mbaya ati hao watu walinunulia. Unanunuaje watu? Ni sawa. Wakenya walio hapa wanataka barabara za lami. Kweli ama si kweli? Na tukirora riboti ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ ciana ithatu cia nyina ũmwe nĩ iheire ũndũ itangĩkũrĩkana thutha wa nyũmba yao kũmunda mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Gaciĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Ciana iria iheire nĩ cia ũkũrũ wa gatagatĩ wa mĩaka 4 na mwaka ũmwe, gũkũ nako kahĩĩ ka mĩaka 8 gakĩhota gwĩthara mũtino-inĩ ũcio karĩ na nguraro na rĩu nĩ karathiĩ na mbere na kũrigitwo. Mwandĩki witũ Njau wa Kĩnuthia na riboti ĩno. Na ni mmoja tu ndiye ametoka akiwa hai. Brenda Akumu augite mutino uyu ukihanika nyina wa ciana icio dauma nyumba na akoretwo akimarera ari wika, undu uri ugite ni igutha inene kurio. Amekuwa na watoto 4, ndiye anawalea peke yao, hana mzee. Alikuwa na watoto wasichana wawili na vijana 2. Lakini nasikia jana, si unajua stima ilipotea huku jana. Sasa ni kama alikuwa ameacha kando, ameacha kwa nyumba, ameenda. MCA wa Kĩhara Kabau wa Mũthondu nĩacakaĩte mũtino ũyũ akĩũria ciari rĩrĩa marathiĩ mawĩra ũtukũ. Nikuo mĩrĩ ya Cwĩrĩ ona ũcio maciaranĩirwo nake wa mĩaka 8 na nuthu nderwo no kuo atwarirwo thibitarĩ na ngũhopu hihi no kuo akĩrĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũthingatĩte ũthuthuria Baranginyo kuona gũkinyĩria rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtikũrĩkanĩte. Nitoka kazi asubuhi nakuta nyumba imechomeka, lakini sijui kitu gani kilifanya hiyo nyumba ikachomeka. Hii mũcimo ũcio hata ũkorwo nĩguo ũratũmire mwaki ũhanĩke, no nĩ ngũria mangĩ maingĩ. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619#.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Legends get messy. But ushindi cleans legend. Kama huyu anakuja hivi kila siku. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Mwiroreri mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria matigarite ri ni ikereka ria keri ria mutamburuko witu wa mohoro na ni ati namba ya andu aria makuite kurumirira mutino wa barabara-ini ya Kericho guthie Kaplong urorahanikire muthenya wa ira riu irugameire andu 15 na u ni thutha wa andu angeri gukua makiamukira urigitani kumana na nguraro iria marari nacio na riboti ino reke tumione. Mutino uyu urahanikire barabara-ini nene ya Kaplong guthie Kericho ugikuruhania ngari ithatu ari hamwe na rori, ngari nini na matatu na gucungiriria ikuũ cia andu 13 hau aria maragurarire magithie na mbere kurigitwo thibitari-ini wa Kaplong na Kapkatet. Namba ya andu aria makuite ona kuhana uguo ni yongererekete nginyagia andu 15 thutha wa andu angi eri gukua makiamukira urigitani. Kaplong hospital ilikuwa ime 7 casualties wale walikuwa meaga. Kapkatet 7, Tenwek 1. Hao ndio walikuwa meaga. Watu 21 tukarifa to Tenwek watu 5, tukarifa watu 3 to Litein, tukaadmit 6 na walio nusurika ni watu 7. Innocent Kenyans. Omothi, Minister wa Ukui Davis Chirchir, Governor wa Bomet Hilary Barchok, hamwe na atongoria angi ni mekinyirie haria mutino urahanikire makiuga gicunji kinene kia mitino iria koretwo ikihanika ica ikuhi iracungiririo ni matereba kwagarara mawatho ma barabara. And it is unacceptable that innocent Kenyans going about their business using public transport are put to such pain and anguish by irresponsible and careless drivers. Some who imagine they can drink and drive when they are carrying human in the population that we saw yesterday. Na hapo ndio tunahimiza bila waziri amesema discipline yetu. Hata kama wewe umeona gari imejaa
mbona unapanda? Tujaribu kuwa na discipline sisi wenyewe. Kurumirira mutino uyu thirikari ni yaniriire mawatho ngurani ma barabara maria megucabithio kiumia giki ari hamwe na watho ukoni utwarithia wa ngari nderefari muriu, watho ukoni guthurimwo kwa wagiriru wa ngari cia ukui wa muingi, guthurimwo kwa wagiriru wa ngari cia gukua mirigo, oro undu umwe na watho wigie guthurimwo kwa ngari cia gukua arutwo. We have developed necessary regulations and rules pursuant to the Traffic Act Cap 403 of the laws of Kenya. Don't overspeed, tusikujwe na kuendesha gari, don't overload. Ingawa pia tuko na jukumu kama serikali, there are things that we have to correct, as waziri has indicated. Kuna very narrow roads, we have to at least widen, ndio watu wetu wasaidike. Kuna mahali pia lazima tuweke bumps, ndio slow down traffic. Kuringana na minister wa ukui, mawatho maya matanyitwo guteithiriria kunyihia mitino ya barabara, akiuga ndereba uria wanyitekana agitwarithia ngari ari muriu arihuragwo faini ya ciringi 100,000, kioho gitanyihiire miaka 2 kana cieri. Ihinda-inĩ riu akiuga thirikari ni kuhingura ceceni cia guthurima wagiriru wa ngari thiini wa icigo ngũrani cia kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Andũ atano nĩ mekiritwo mũkonde nĩ makuĩte thutha wa nyũmba ya ngorofa 5 kumomoka itũũra-inĩ rĩa Suneka kaunti-inĩ ya Kisii. Nyũmba ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo, kurekwirwo na beno ya kuongerereka, kuona nĩ kurekwirwo gukorwo na andũ angĩ makuamĩte matigari-inĩ ma nyũmba ĩno. Kurerikana arĩa makuire nĩ andũ arĩa makurutaga wĩra nyũmba-inĩ ĩno, o ũndũ ũmwe na andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na harĩa nyũmba ĩno ĩrakagwo. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ andũ ana nĩ mahonokirio na kwa ihinda rĩrĩ maramũkĩra ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte taũni-inĩ ya Kisii. Nimekuja hapa hivi kushuhudia mkasa wa ghorofa kuanguka. Huyu mtoto ni mtoto wa ndugu yangu ambaye anaitwa Boaz. Nimesemekana ya kwamba alikuja hapa kuchukua pesa ambayo alifanyia kazi ya matofali ambayo alifanya kazi jana. So punde tu hiyo ghorofa ikaanguka. Huyo ni bwanangu, alikuwa hapa ndani, alikuja kuchukua pesa na alileta matofali huku. Ndio nimesikia saizi eti hiyo ghorofa imeanguka, imemwangukia. Kuna hizi gari za mchanga ndio analetanga vitu. Sasa imekuwa hivyo. Hii nyumba ilistuka mara moja na kuanguka chini. Kwa hivyo kuna watu kadhaa wako ndani, wametekwa nyara pale ndani na nyumba, lakini tunaendelea kuwasaidia hao majeruhi tuone kama kuna wale watakuwa hai ama namna gani. Already tumetoa wawili, mmoja alipelekwa asubuhi akafika hapo kwa hospitali na mwingine tumemtoa saizi, lakini vile tumepata habari saizi alifika njiani wakati anapelekwa kwa hospitali amekufia kwa njia. Kwa hivyo tunaendelea na usaidizi, watu wanaendelea kufanya usaidizi. Serikali ya county imefika hapa, wanaendelea na kusaidia wale majeruhi wako pale ndani. Ile kitu nimeona hapa, hii nyumba haingeanguka kama ni nyumba ilikuwa imetengenezwa kwa njia iliyo kawaida. Ile material yenye imetumika hapa ni material duni yenye hata iwezi kusaidia, hata anashindwa na watu wengine. Kama unataka utengeneze nyumba, kwa maana sio mtu unatengenezea, ni wewe mwenyewe unajitengenezea. Nyumba ya kuishi lazima angetumia hata 16. Ukiangalia pale ndani zile chuma zenye tumeona zikitolewa, hatuoni hata 16 ikiwa hapo. Why 16 hakuna? Ile chuma ametumia ni why 12 peke yake. Why 12 inasimamisha ghorofa ya nyumba ya kuenda ghorofa 3 pande nchi gani? Kenya hii huwezi tumia why 12 kusimamisha nyumba. Kwa hivyo ndiye imefanya bila tuniangalia zile materials zimetumika kwa kujenga, ndio zimefanya hii nyumba imeanguka.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yambikite mubango wa kuheana mbegu cia gikiro kia iguru o undu umwe na bataraitha ari njira ya gutigirira aikari ya kaunti iyo ni magia na magetha ma kuigana. Makiria ma arimi 15,000 niyo marikitie kwamukira indo ici riri mbura nene thiete na mbere guthandana guothe bururi-ini. Mwandiki witu Mathio Ndung'u na riboti ino. Arimi 15,000 niyo magunikite itena-ini ria mbere uheani wa mbembe cia kuhanda bataraitha hamwe na miunguro ya makorobia kaunti-ini ya Kiambu. Ni mubango urakinyanirio ni thirikari ya Kiambu thabari-ini ya kuhukia ng'aragu na kuongerera arimi mbeca mihuko-ini riri mbura nene thiete na mbere na kura guothe bururi-ini. Mubango ni mwega tondu aria matari na bataraitha kana mbembe kana makorobia ni marateithika na matirarihio, mundu araheo kindu free, koguo we woka waheo no guthii ukuhanda. Na riu to kwina mbura kwanja ihinda ri nirio riega biu kuheo indo ta icio nigetha mundu wothe hariri mugunda wake athio na mbere na kuhanda, ndakage kuhanda ati tondu ndari na kindu angihanda. Kuringana na afitha munene wa urimi kaunti-ini ya Kiambu Benson Ndung'u, arimi ingi makoretwo mahatiririkite makiria na ingi marari kigeri-ini gia kuremwo kuhanda na thengi ya kuhariria migunda yao. Tanapu nirakuonia andu ni marakena ni kuheo indo cio cia kuhanda eni, koguo riu ni manyihiirio ngarama, koguo mubango uyu na kungihoteka ukoragwo kuo miaka yothe ri no turiukaga kugira na tukahanda. Mubango ucio ni urathii wega ugateithia mukurima hasa mundu uria utari na kindi, mundu uria wathi biu tangihota ringi kugura bataraitha, mundu hindi ungi utarebangite kugura mbembe ni arateithika. Arimi maramukira mbegu cia kuhanda iria iratwarana na rĩera na tĩri wa matura matiganĩte, arimi makiũrio gwĩkĩrĩra kĩo na gũthingatithia ũrĩmi wao nĩguo mone umithio makĩria. Ndaheo bataraitha niretwo mũkorobia, ũguo nĩthiĩ ngahande mũkorobia ndakĩrĩa mĩaka 3 yathira. Gwitũ nĩkaga ndaheo mĩkorobia na bataraitha nĩ Kĩmani wa Matangi governor. Arimi matongoretio ni Daniel Kihara na Hana Ruguru maikenerera ikinya rĩ na kuga nĩmekwo roditi ya ng'aragu. Matura ma Kĩrenga na Nyandũma nĩmo magunikĩte itĩna-inĩ rĩa mbere, mũbango ũyũ ũgĩtanywo gũtwarithio matũra-inĩ mothe kaunti-inĩ ĩno. Tũtireka mathabu rĩngĩ manyu magũkorwo atĩ ũngĩka ithabu rĩa fertilizer yaku, mbembe ciaku cia kũhanda, mĩtĩ ya avocado na maũndũ marĩa mangĩ, tũtireka ithabu rĩaku rĩa kũruta mbeca. Ithuĩ tũigire atĩ twĩ thirikari ya korora mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ, ũriganĩirwo nĩ mũrĩmi, hatirĩ mũndũ wa thĩ ũraririkana, kana tuko andũ aitũ. Ndĩrĩhera atumia tũcui, nĩ mũkwenda arũme aya tũmarehere tũkũrwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio Ndung'u wa Mbũgua. Na kambuni ya Gania nĩ ĩrugũrĩtie maguta ma kũgitĩra andũ kumana na riũa inene ma Super UV sunscreen na marĩa marĩ na ũhoti wa gĩkĩro kĩa 98 harĩ igana kũgitĩra ahũthĩri amo kumana na mĩrũri ũgwati ya UV. Ataramu wa maũndũ megiĩ ngothi nĩ matũgĩrĩtie maguta maya makiuga nĩ magĩrĩru kũrĩ ngothi oro yothe, na ũguo no mahũthĩke nĩ arũme na atumia. Kambuni ĩno ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa ũthuthuria kuonania bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ ũgwati-inĩ wa mĩrũri ya UV gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Particular has the world's highest UV. It actually exceeds the index of 10, and Nairobi in particular exceeds 10. So that means that we are more prone to sunburns, hyperpigmentation. We are also prone to, of course, our skin even aging faster. And not only just that, we all know that UV does, cause skin cancer with exposure. So hence why it's very important for us to launch SPF 50. And it's not just a sunscreen, it also hydrates your skin. With changing times, especially with global impact on climate, the sun is getting hotter, which means sunscreen is more than needed as of now. It has hyaluronic acid, it has vitamin E, so it absorbs into your skin. Hyaluronic acid, vitamin E is very moisturizing, so you can even use it as a moisturizer. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je,
Unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811*622#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. No wende andu aria makurigicĩirie, arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wifange. Mwiroreri mwende ni ndacokereria riri ni ikereka ria gatatu tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati icera ria President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya rirari na muoroto wa guthima witikiriku wake giuteti ni muingi wa Kirima na ho kwamba njira cia uria akuha muingi wa gicigo giki ukamunyita mbaru ringi hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Athathauri a maundu ma giuteti marauga icera riri no rirahuthirirwo ni atongoria aria manyitaga President mbaru kuma gitaru-ini giki guthima kana uge wao onaguo ni ukunderete gitaru-ini giki. Turia Gathoni wa Ng'ang'a atariria. Tuendelee ama tuendelee? Thikũ ithano cia icera ria President William Ruto kaunti-inĩ itiganĩte cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya cirahũthĩkire arĩ gĩthimi na njĩra itiganĩte thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri ona thengia wa icera rĩrĩ gũkuruhanio na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tunaelewana? Ataramu wa maundu ma kiuteti maugite ati President arari na muoroto wa guthima uriku wa iria kiuteti thiini wa gicigo giki mbere ya cokete magomano-ini ma barabara gwitha njira ya uria agucokia ndugu yake na Kirima arongoreirie githurano kia mwaka wa 2027. Icera ria William Ruto thiini wa Kirima ti ni ritwa ria development no kaundu arehocagia gakugeria kuona kana guikia mutindia one kana politically no ahote kugia na maguru ringi. Ni kuretereirwo na njira nene kuonekane uria muingi wa gicigo giki ukwamukira President makiria thutha wa gukorwo gukionekana ta marakara maraibeire thiini wa Mount Kenya na gukorwo muingi uronekanire ukiyumiria
uhorerete ugatiga kiuria gĩa kana hihi rĩu icera rĩrĩ nĩrĩkũrehe ugaruruku wa kiuteti. Ile urafiki nimejenga na watu wa Mlimani na ile urafiki nimejenga na watu wa Kenya. Mimi siwezi kukubali mtu mwenye hana maono, mwenye hana mpango, mtu wa chuki na fitina akuje haribu urafiki na undugu na uongozi ambayo tumejenga kwa miaka mingi. No ni ukiwe munene wa bururi tikau ona mundu uteinu na bata ndu ni ekumira nigetha akione munene wake na tondu no president ri riu no tuge atiriri politically ndikuona icera riu ria president tari gucenjia maundu maingi angiaga gwika maundu megutuma mundu wa kawaida aigue ni aiganĩire bururi wake. Icera-inĩ rĩrĩ ningĩ rĩrarĩ gĩthimi kĩnene kũrĩ atongoria athure makĩria arĩa makuruhanagio na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua, na kwa mũhiano gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga ũrĩa ũramũkĩrire president aratigire ciũria nyingĩ cia kana mwena wa Gachagua ni urakunĩkirwo nĩ icera rĩrĩ. Tungetaka tumhakikishie asiwe akiambiwa ati asikuje Nyeri. Sisi tunataka akuje tena na tena na atulete nini? Ndugiuga ati Kahiga ndagathie kwira president karibu ri kana irogo waka ngata ndakere president karibu Murang'a kana ene yava mundu muthure ri mundu muthure ni muingi kana ni MP kana ni MCA kana ni governor kana ni senator mundu muthure ndagĩrĩirwo ni gukorwo ati ni araihĩrĩirie muno icera ria president. Gĩthomo kĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩririe mwena wa Gachagua nĩ atĩ nĩ abatie kwandandũra neti cia ndũgũ cia kĩũteti nja wa kĩrĩma makĩria thutha wa mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua ũrĩa ũkoretwo arĩ mũthiriti wake wa hakuhĩ kwanĩrĩra gũcoka mwena wa Ruto. Sasa huyu mama mzuri na ameitikia kufanya kazi na wewe ni wa kuwekwa nyuma, na unajua wewe ni rafiki yangu. Wacha tuchape kazi. Siasa ya ugomvi na chuki na mambo ya ukabila tuungane pamoja. Wapi haya sasa tufanye namna hiyo? Asante sana. Rigathi Gachagua no ayo no guthoma siasa no kire muthomu nawe ukimenya atiriri ndukehoka muno andu aya mara guthiururukiria hau no ko ni tondu ni maronaga airtime kuma kuriwe koguo ni important kwaramia kiondo giaku. Munini wa president Professor Kithure Kindiki aratanyĩte kũhũthĩra icera rĩrĩ gũkindĩra uge wa kĩũteti gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya makĩria thutha wa gũkorwo akĩonekana ta arĩ na ũritũ wa kũiguithia kĩrĩma kũmwĩtĩkĩra arĩ ta mũtongoria wakĩo, na president nĩ arageririe kwambararia uge wa Kindiki na njĩra ya kũheana dariri atĩ aya gũkamũtigĩra ũthamaki mwaka wa 2032 angĩkorwo ni magacoka wathani-inĩ mwaka wa 2027. Professor, endelea na kazi bwana. Wachana na wale. Ena thabarĩ nene ya gũthiĩ agĩgakinya handũ ha gwĩtĩkĩrĩkana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, leta road thĩinĩ wa Mount Kenya atĩ nĩ mũndũ ũngĩhokerwo maundu ma bũrũri. Nĩ tuge nĩ arakinyũkirie ikinya rĩnini, but by and large icera rĩa William Ruto Mount Kenya kahinda gaka rĩtingĩririkanwo atĩ nĩ rĩraheithirie Professor Kindiki Mary. Icera rĩrĩ ningĩ no rĩrarutire gĩthomo kĩnene kũrĩ amwe a atongoria makĩria arĩa marekorire makiugĩrĩrio nĩ mũingĩ, hamwe nao arĩ ambunge Kĩmani wa Icũng'wa, Anne wa Mũratha, Faith Gĩtaũ na Mwangi Kĩũnjũri. No uguo mararega atumo ake ikumwira maramwira ona korwo tutirakugiriria andu aya akuri maundu macio makoretwo makiuga tutiri akenu nimo
ni tondu nio makoretwo makihana ta maraoirugwa kwenda kuhurithania andu na koguo MPs ni wega mathome na mamenye atiriri muingi nduri na bata na bara icio marenda kurehe muingi wina bata na development. Handu-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Onge itiganite ni ciambikite mihango ya kugiririria ikuo makiria demu-ini ya Titanic mwena wa Juja kuri arutwo eri University ya JKUAT meriga gukwira magitubira ifao cia gukania ageni guthambira demu-ini iyo ni igathikitwo riri muingi wa matura maria marigiceirie demu iyo naguo wambiriirie kuhunjia ndumiriri cia bata kuri andu aria mathiaga gwikeneria demu-ini iyo. Mwandiki witu wa Mbui wa Ndirango na riboti ino. Demu ino ya uraihu wa makiria ma kilomita 1 itũra-inĩ rĩa Mũgũtha gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ikoretwo rĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi arĩa maumaga ng'ongo na ng'ongo gũka gwĩkeneria kuo amu ĩrigicĩirio nĩ mĩkawa ya kĩrĩu ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo tũtarũ. Ĩndĩ kwa ica ikuhĩ demu ino tũkĩte mũthiro wa arĩa moka gwĩthambĩra kuo kumana na ũriku wa maĩ mayo. Thutha wanake arĩa eri merĩgĩte gũkua nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa maĩ, tũkĩruta mũkana gũtiagĩrĩre mwana andũ gũka gwĩthambĩra gũkũ maĩ damu-inĩ ici. Ũmũthĩ nĩ tuoire ikinya rĩngĩ rĩa gwĩkĩra ibaũ cia kũririkania andũ atĩ gũka gũthambĩra gũkũ nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo ũmũthĩ twatira tũgĩthiũrũrũka damu ciothe nĩguo tũtigĩrĩre damu ciothe nĩ ciagĩa na ibaũ iria andũ megũkorwo makĩmenya atĩ nĩ ũgwati mũnene gũthaka na maĩ maya me damu-inĩ, nĩ ũgwati mũnene, na tũkaiga gũtirĩ mũndũ no mwagĩrĩirwo gũkorwo gũka gũthambĩra gũkũ tondũ ciana nyingĩ citũ nĩ ciũrĩire mĩoyo haha. Nĩguo kũhukia ikuũ cia agendi marĩ kĩnero-inĩ gũkũ, mũingĩ ũnyitanĩte kũgathĩka ibaũ cia bata iria irĩ na ndũmĩrĩri cia gũkania agendi gwĩthambĩra demu-inĩ o ũguo rĩrĩa rĩrĩ ikinya rĩa bata kũgitĩra mĩoyo. Na nĩngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa mena mĩkawa gũkũ, amwe ega arĩa tũnyitanĩire nao makaiga no nginya tũtigĩrĩre nĩ twekĩra ibaũ, kwaria na kanua ti kũiganu, na nĩngwenda kuoya kahinda kaka na njĩra mũndũ wothe wĩna mũkawa handũ gũkũ thĩinĩ wa damu-inĩ ici no nginya atigĩrĩre nĩ ekĩra kĩbaũ hake agĩakuonia gũkũ ũrĩa tũkũgĩa na thigari iria ikoragwo gũkũ ikĩrora mũndũ wothe ũtegwĩtĩkĩrĩrio ũrĩa tũraiga. Tũtingĩtĩkĩra mĩoyo ĩngĩ gũte gũkũ nĩ ũndũ wa andũ kũrega kuoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Oho mũingĩ na atongoria maugĩte nĩ mambĩkĩte thabarĩ ingĩ ya kwarĩria mũingĩ gũkũ gũkĩrĩkana demu ino no ĩtuĩkĩte gĩtugĩ gĩa bata harĩ gũkũra kwa ũtonga wa gũkũ, ĩndĩ no nginya mĩtaratara ĩtiganĩte ĩgathĩkwo nĩguo kũnyihia ũgwati kũrĩ agendi. Nĩ tũrĩ maĩ maingĩ mũno, ũngĩrora demu ĩyo nĩ ũramĩona ũrĩa ĩ nene, na noyo nene mũno mũno ngwĩciria thĩinĩ wa Kiambu gũtirĩ demu ĩngĩ nene. So hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩmenya wega biũ twĩna Nairobi tũrũgũrĩte nginya boti iria nene cia gũthiĩ gũkũ maĩ-inĩ, ũguo hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩkorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ handũ ha gũthiĩ Naivasha kana Mombasa marĩũkaga kũndũ kũrĩkũ. Ona wa Matangi no ndĩmũhoe na gĩtĩo kĩnene mũno tũrĩa aikari a Twiga na ndĩ ciamani wa Twiga Residents Association, Ngai akĩmũhutia ngoro yake ahote gũtũthondekera ndaraca ĩno twĩnayo haha, to gataraca karĩa ke haha nĩ kanini mũno na Twiga tũgĩthiĩ mĩaka ĩngĩ 10 nĩ tũkorwo tũkĩhũndĩ andũ ta 5,000. Kuo ndaraca ĩno itũ nĩ nini na no tũhoe atwararamĩrie. Arutwo erĩ a University ya JKUAT nĩo merĩga gũkwĩra demu-inĩ ĩno rĩrĩa mokĩte gwĩthambĩra na gwĩkeneria kuo. Kũgeria gũsensitize public nĩ ũndũ wa andũ arĩa moka gũthambĩra gũkũ, magoka handũ haha nĩ hariku mũno, magoka nĩ ageni matiũĩ, magoka makorĩra kuo. So nĩ tũramoria na gĩtĩo mũno tondũ thĩinĩ wa mĩkawa gũtirĩ mũndũ ũrĩa wakorwo gũkũ agĩkorwo aimĩte mũkawa agĩũka akĩhana ta torĩra. No rĩu andũ aya moka marĩ ageni makaimana kũu makagucania magoka makaingĩra gũkũ maĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Ndirango.
Thengio Wambui wa Ndirangu na tuikarite nake haha aranjira ngeithia aciari ake mari kuria mwena wa Juja Farm. Riboti yo gutunengereria mweke wa guthumura tugucokererie tuthie na mbere na riboti ingi uguo rugathie kunene. Ngoro yakwa ihurireirwo ni gikeno ngiraha maria unjikagira kuona ni unduite muira wa irathimo ciaku na ti kwagirira njagiriire inde ni tha ciaku Ngai. Kwigwatira tha ciaku tarugambi thimo-ini yaku umuthi hihinya *811 *48# ukahe mwihoko aria othe marakuhurira thimu umuthi *811 *48#. Vultures are gathering, Ladama. With every bit that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wale Murat. Who will be left standing when the last bead falls? Shanga Season 2 starts Tuesday, 22 April at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ngaragu muno ni nguona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya.